One nitwacokereria riu ndona cukari wa karo wa nyina wa mbeci no wathiathiathe kidogo. Atiriri ngukuragie kiuria giki kanini kega. Riboti ino otugutaragiria ati iria ni rerirwo rioke muigana oigana atia mbembe ciuke kiasi kiigana no cukari ndwerirwo na no korwo ino yari deliberate wari undu wari mutabarire nigetha cukari ukingire kuingira nigetha andu magitongere hau. Kiu ni kiuria tworirie minister ogwitwo Henry Rotich na tukimuria tondu niwe waheanire gazette notice ino ri niki giatuma mutu kana iria no auga riganona no gwakinya ni cukari ndwaugire aja yake yari kuga atiriri ni twabataraga cukari na ihenya muno na wakere bei ya cukari ni yathiete iguru koguo twabataraga cukari muingi urehwo kahinda karia gakuhe muno nigetha bei ya cukari ithie thi wakere akiuga ati ni mendaga mbere-ini ni makoretwo kwina cartels ati cartels ici nicio iria iheagwo license ni afa ati no cio ciiranaga we ukurehe cukari we ukurehe makiuga ati mamihingure mundu o wothe actually gazette notice yugite mundu o wothe cukari o wothe na hau ni hagirio gwati tondu mundu toe ndeto cia cukari akigwa kwina biashara irekwo na guku makihanyuka kundu gwitwo Brazil makigura o cukari uria wothe mangionire makirehe guku wakeri cukari ukirehwo undu utari warehwo ringi bururi wa Kenya wakuagwo na meri utekiritwo gunia waciumwe no ni meri ya nona kirori uria ikoragwo giativa cukari waitagirirwo tiba na niyo meri ugakuo uguo tondu ordinary cukari urehagwo wikiritwo gunia no gekirwo container no uyu wa kahinda gaka warehirwo na meri ugicoka kurutwo meri-ini ucio niguo wari ugwati uria munene muno tondu cukari ukirutwo meri-ini ubataire warutwo meri-ini ugekirwo gunia haria meri-ini no tondu cukari ni waingihite muno riu harutagwo hagakorwo kinyamu kihuana fanero uguo kimachini gakaruma cukari gikawaitirira hau haria thiri ni tipa niona tipa yetereire igakua uria muthanga ukuagwo ugathi ugaitwo store riu kuma store hau niho riu mabangaga cukari ucio ni atia no coke ukiorio ni andu ucio niguo wari ugwati uria munene muno na ni tura maundu macio mothe ni tumandikite na nikio ndirauga mundu athome mbere ya heanite ndeto ici mundu mbere ya mundu ugite report ino ndikinyanire ri mundu ambe athome maundu macio tondu mothe tumakinyite wakeri turauga atiri tondu kahinda gaka andu hari matarihire igoti ri gazette notice cia heanirwo ni mundu ugwitwo Rotich no Rotich abataire kuheana gazette notice ahetwo riendekithia ni andu aria mahuthagira cukari na niyo ministry ya agriculture na agriculture niyo emenyaga o uria mwecimi wa Ndende augire ati ni deficit eigana atia mwaka ucio rathirire twarehire kilo bilioni 1 cukari kilo bilioni 1 kana metric ton milioni 1 na no igwa mwaka wothe ithu tuhuthagira 600 ucio riu ni cukari uria tuthondekete guku Kenya na wa kurehe kuma kumesa guku cukari ni warehirwo muingi no kirehwo nginya cukari utari mwega na nikio ni ndirauga ona aya mabataire gukorwo makinjira ni tukinyite ikinya inene tondu ndi mubunge wa kiama kia Jubilee chairman akarugama akauga we minister yuhititie we minister ni uhititie ona maundu ma matire moneka ringi mubunge wa kiama kire thirikari-ini akarugama akauga we minister ni ugukua murigo waku we ni ugukua murigo waku we ni ugukua murigo waku no atiriri mheshimiwa Ndindi ni nyonete o bunge ona riboti itari irarirerio bunge muthenya wa Jumatano na ndona kiuria kiona mheshimiwa Kimani wa Icung'wa kiuria kuria bunge already meguku king'ang'a-ine makiuga minister ng'ania ni mwega minister ng'ania ndagirwo no gukua murigo kamwa kiambiriria gukiaririria maundu maya ona matakiri maraigirirwo metha-ini kai he andu minister magikitie andu kanyamu makimatetere kuria bunge na cukari ro rakiariririo ni cukari ona ugithukitie andu wa mbere wira wa committee yothe ya bunge ndikoragwo na mahinya ona ungithuthurie ona wone muici ni we uyu tutire mahinya ma guthie kunyita mundu na kumwitwara hau hangi no thini wa Kenya ni kuri kindu gitagwo independent institutions na niguo wira witu twaruta twi bunge tondu ni ndi mwana siasa no ingikorwo na wigiririku igana atia ndingiurira siasa ni raithi muno ndona kaundu kengie kiharu handu gakihetuka na ni mawatho marathondekwo ni raithi muno nyanjie kuegemea na kindu kiria kingiteithia andu a kiharu no gukorwo hi kingirwo na Kenya ngima ti kindu kiria kingiguna bururi kamiti ni rutite wira wayo no ningi hari wira mutigaru
wa kindu gitagwo ihonge cia thirikari iria cikoragwo cirugamĩtie kĩũmbe, independent institutions. DPP ni ahetwo wira haha ni kamiti, ni tuhete wira DCI niguo mathuthurie nginya mawaziri maya, tuone kana hihi he mundu wa guthirwo ngundi yanda, tondu guo kanini kegarageria ku explain maundu macio ni maundu mangimakia mukenya wa kawaida. Ona ni thikarite haha bwana Gacuri ni ngukwira ma thikũ ici ni nduite ndugu na gatubia muno, ni tondu agikorwo cukari uria turanyua atahagio na kigirenda kiria nona kiria gia gaciko gitururi kiria kiragita kiria gia gaciko gituma kioyaga tiri uguo ati cukari uria uranyua niguo watahagio, ona ni kuigua hena njika. No ni nguga bururi wa Kenya kindu kiria twagite muno ni kindu gitagwo discipline, ati we wi waziri wahetwo wira ni mugathe Uhuru wa Kenyatta ni we no ubendi watho umutware uriria urathie gutuikana umenya ni uri ukana woherwo. We wi mwana biashara tariu ndathoma ni ndirathomete riboti ino kambuni insolvent ni kuga kambuni ona itakoretwo ikihota kuriha mathire mayo gwa kahinda karaihu, ya apply license na o thirikari ikimahe license iyo. O ningi twatunguza ningi wathomaga miti ino the same company ikoneka na ingi nyingi ititwarite igoti ria kuma 2.5 billion kuria KRA. Maundu macio ma urathoni ma mundu kumenya ni no njike undu wothe na tondu mbeca ciakwa ni ikanjaririria gutire kindu gikundugamia. Uhoro ucio no nginya ukinya muico, na uhoro ucio gukinya muico ihonge cia thirikari cio kamiti ino na implement to the letter. Ona ikone minister tahutikaga na ni agwetetwo kamiti ni kamiti ino ya bunge no nginya thuthurio niguo kumenyeke wa mbere we wi minister wa kigina niwe waheanire license ici waheanire ri wagire gwikira limit niki ya ta Nigeria ege import wa keri uria tiriri kambuni ino ya apply license na igicoke keheo nginya expire thirite ri niki gwathiete ni circumstances icio ciari hau niguo mundu othe akue murigo wake na niguo Kenya tukorwo we waheo wira uraruta ugiciragia mundu ucio ngi atiriri wakiri ndikuri mawakiri ni juga mukiari uhoro wa kindu gitagwo president uria kwana hanika hau kabere hari ma minister merirwo meherie tondu ni magwetirwo ni makuruhanirio na ngukumio kago gicoka ugithia atia ati niguo kugwa tuma minister eri atatu no ni marateterwo ni ambunge kuria kai presidency itangihuthirwo o uria yahuthirirwo hindi iyo ingi meherie nigetha tondu mangigicunguthwo atia mari office kiuria kuri ndakanyitana njira njega muno no ucoke umenya ati bunge no itu twitaga parliament itu na ina majority of the members ma Jubilee gutina kindu gitagwa cohesion na nduraga njugaga atiriri Jubilee ikoragwo ya ciama igiri gitiri kiathira ciama igiri ikoragwo TNA na Jubilee na URP ungithikiriria debate ire yari ku andu aria maturite mwena wa URP mundu wangi gweto magiaga na kindu gitagwa defense na ndona kaundu kau muno thiini wa the cross sectionals no gitumikire kira tumandu matiga take responsibility tondu ni mara retreat to the kakuni ya tribes yao kuria maumite ni mara identify na the members of parliament ya kuria maumite makaga na kindu gitagwa defense na nikira giria atiriri muthenya ungi Mombatha minister goka karuma Kenya cia kamera atiriri go to hell ona mo maratwira go to hell na kiu ni tuganio kindu kiria gitagwa impunity na pure na Kenya sino nginya realize atiriri ona mheshimiwa to yari rais mheshimiwa Didi Jona na mheshimiwa Kanini Kega ona ma minister cia realize atiriri oti kwiba wira mebete ona ngiwa president Kenyatta ni wakubete wira no president Kenyatta ara exercise delegated democracy ira ithu tumubete koguo kiuga ati president ni wakubete wira no wange kubutai ni kunyarara uranyararithia Kenya na ndio agorwo kuthina mbere na kudro salary kana kuthina mbere na kuga ati ni Kenya si urarutira wira no ngiye tugia na kindu gitagwa discipline na tubate kugena kindu gitagwa take political responsibility na njoki bara nginya njuga ati thini wa sukari uyu ungicuthiria mundu ri waugira ati sukari ti mwega ni minister wa interior ungicuthiria minister wa interior ni waugira sukari ti mwega na augira thutha wa importation na importation ni nege kwa you are still a minister in that government ire abianire leeway kana leave ya ku import sukari aracoka reka atiriri areka something very strange kindu gigitwa government chemist iraturaga ithini wa rubonge rwa health sukari goko tukari ku declare sukari te mwega ni irarutitwo igatora thini wa ministry ya interior maracoka maroka mareka tests kebs marauga atiriri sukari ro wa import thini wa bururi wa Kenya ni mwega afa marauga sukari ro wa import thini wa bururi wa Kenya ni mwega no na ke mundu egwitwa government chemist ire thini wa interiors
interior sio minister ari wa mbere go sniff sukari akiga wina mercury ni era uga sukari te mwega koguo kwina two contradicting results cia KEBS iri agiro ni kurekerwa sukari kana ni mwega no kiri honge igire cia thirikari ka thirikari ingikona migambo iri iyo ni tragedy niko turauria atiriri niki kiratuma KEBS marora sukari na nimo maigireritwo ni act of parliament guthuthuria kana kindu kira turathirwo buru ya Kenya ni mwega whatever government chemist makoro makebewa power cia guthuthuria kira turarekana ni kiega kana ti kiega government chemist yokaga ria kwina the penal justice system iratu in motion pengine kwina pathological examination irenda gwikwa kuna mundu ukwite na arenda gwikwa testing that is when the government kana bangi ni urenda gutestwa kana ni bangi kana ti bangi that is when the government chemist takes jurisdiction no tuturaria atiriri government chemist ira ithe ino rubonge rwa interior ira ari minister ni ari wa mbere kuga sukari ti mwega what is their interest in this matter what is their brief and whose brief are they holding atirire ni njera wikara ngiuragia ciuri ire rorio ni andu guku Twitter ni tondu nio makihuthira sukari taru munyinya wa Moi arori atirire ni kuonania akenya magigikuite ingi muno kana magikuite ingi muno kumana na sukari wa kirehirwo agiko riboti mo ni raiga sukari wa na mercury na ingi kaiga ndwari nake mundu gwitwo Munyire wa wa raiga atirire directly irahutia andu anene itwaragwo uguo no ko irahutia mundu munini wikite mahitia ona hatingire debate gitwaritwo kamuti kiria ni impurities ya kindu ta sukari na nduri effect cia guore is not at kiria immediate ni chekaga ate over a period of time egweka ate guthie ithukitie mwiri gwa kahinda karai koguo no unywe sukari ona miaka iri miaka itatu no uginywa consistently okane mercury kana copper kana any other impurities nicio icoka ku develop mirimu ingi ta cancer kana mirimu ingi taramenyeka koguo the enemy is not only immediate na ndeto ta icio uria mheshimiwa atariria haha uria sukari wokire ni kindu gia kumakania muno tondu ironania systematic failure ya government institutions tondu kiria kingituma kungitwika sukari ndoka na meri na woka wambiria gutahio na kundu guku poti yothe poti kindu giothe gikihituka no mhaka githiire kiria especially kindu ta gia kurio no mhaka githiire kiria ni laboratory cia thirikari ge certify kana ni kiega gia kuingira bururi uyu koguo kuria kungitwika ati sukari ni woka na meri ngima na no wahituko utari mwega ri ni kuonania we should be more worried tiga to sukari ginya maundu mangi maingi muno sukari is just then a tip of the iceberg ni kuga institution citu ciothe ni failite na no twagirwo gucunguria ito iria ingi nyingi iria iroka bururi kana iria turaria onoka ni mitu ino ya mbembe turaria tumenye biu kana mitu ino turaria ni miega uhoro wa kindu ta iria na yona nario ni tukwenda nario ni cungurio bio tondu ni ricukagio iria ringi muno riria twendagirio ria bagiti ni riri chemicals nyingi muno formalin na kiria na hydrogen peroxide kindu ta mutu wa mbembe ni njua ugicukwo na ni njuragia kiurio nani rimwe ngeuria atiriri mutu wa mbembe ri at what stage urutagwo dawa ya mbuca na dawa ringi ugithi utanathi uguthio icio ni ciuria twagirirwo tukorwo uria magitucokeria aba honge cia thirikari Kenya Bureau of Standards tondu they are exposing Kenyans to carry danger nene muno na nikio I'm not surprised nikio kwina high prevalence ya kindu ya mirimu ta cancer turiga gwiromba Francis wira witu twahetwo maundu meri na muno wa undu wa mbere wari sukari uria uri bururi-ini ni mwega kana ti mwega na nie ndirenda kurora Kenya ndimere atiriri sukari uria uri thoko-ini ni mwega na gitumi ni giki andu metagwo KEBS ni marekire kindu gitagwo surveillance market surveillance kuria mathiaga duka-ini magathi makoya sample magathi supermarket makoya sample mara test counties 45 counties iria itatestetwo ni undu wa insecurity kidogo na ndecire makuru marikiti next week no Madera na kundu gugwitwo Tana River Kenya ya indo ingi yothe ni mathite mageka test na makarora kana kuri kindu gitagwo mercury kindu gitagwo lead kana kindu gitagwo copper makauga gutire na indo icio uri hau ri ni ukuririkana riria sukari uranyitagwo muno ahurie biashara ni mahithire sukari muingi muno ni mahithato ni metigira andu goke kunya kuone thirikari to korwo andu amarekire market surveillance mararorire sukari rurari haha metha-ini
no muingi ni uria muhithe tondu gukire na flood orakiuga horo wayo hau niho hokagira ndeto cia intelligence na niho turamera ndauga uria wiri shelf-ini uria urendio ucio kiria uronekire thina uria muingi winaguo no kindu gitagwo ugunyu na ugunyu urehagwo ni uria cukari uigitwo ungiiga cukari uru kundu ringi kwina riera ritari riega biu ni ugiaga no ugunyu o to uria bebe na cio ungiaga guciga wega ni igiaga na kindu gitagwo ugunyu nigetha twambe tweherie ndeto ino ya mercury tondu ona tuoriria ciuria nyingi muno tukoria mercury ingicemania atia na cukari in fact itingihota gutukana ona kuri andu mamwe makiugaga atiriri mercury ona ungimirekereria uguo handu open uguo ri no ku disappear ikaga atia disappearaga koguo ndeto ino yakuga ati ni kwari mercury cukari ni ri ndiariho tondu mundu gwitwo minister riria twamwitire minister Matiang'i ni twamwitire kamiti-ini yakwa na ni ndakiri chairman tukimuria kiuria kiu augire atiriri ni mukanaheanaga ni cautionary statement aheanaga tondu gutire uthuthuria ono mwe wekitwo ukonania hena ki hena mercury koguo kuria ingi ciaragio na mihehu ri ni nyenda rimwe Kiririmbi tugacikira cararuku gwatuikaga atiriri nderetio ya mercury yari diversion ni kurira yoragira maundu mangi ma nguku mingi kana kamiti ya icio nie ndingihota kumenya tondu ndaika ino nie ndireciragia uhoro wa cukari uria mundu aroraga ta munyi nie ndeto ciakwa irari cia cukari na nginya riria turirikia ndeto cia cukari tondu nie mwana ni ndiramurehire kiurite kiugi the horror nie mwana ni ndirarehire na ni ndirethambire moko tondu report iria ndamirehe kuria bunge ri ndikurehe report mundu ari gutable document report bunge no mamioe yothe metikanirie na ithui no machenjie tucibau tumwe na no mate report iyo nie kiria ingi mahoya ni matigacenjie tucibau tuingi ndio ingi machenjie wording no matigacenjie maundu maria mari kuria thiini tondu ndeto ino ni tumikarire thi ni tumithururitie na tukona aria tugite makuwe mutharaba aria tugite ati minister oni ahitirie mwaterio na kembo cokere kire kya mucimori kana ni orira na ni ngiria ngiria ati thiini wa debate yakwa gitumi kire gyatumire minister Matiang'i okay wa mbere gitumi kire gyatumire ambe auge ati ora marathuthuria cukari ni DCI na ni uramenya wega mundu ria ena authority ya kuthuthuria kana Kenya kwina kindu counterfeit kana gutina kinda counterfeit ni kindu gitagwa Anti-Counterfeit Goods Act. Anti-Counterfeit Goods Act ni kirete nyamwita wa body na body na ega kirete inspectors mako inspect kana kindu ni kiega kana ti kiega anti-counterfeit no mundu gitwa minister Matiang'i ni arugire that act of parliament akiruga body yo akiruga inspectors icio akithi gwiki noti kundu gwitagwa DCI niki ni undu na keri kwina mugundu rathuthura guku kundu gwitagwa Rwaraka kura Rwaraka ndi kuratuika atiriri we rire wari minister wa education makinya mathuthurio ni maroneka taka kwina makinya maku meko maroneka na ni ari agiro ni kuthi kwandika statement ku so he brought this as a diversionary tactics na nikio rona atiriri andu aria mothe mena package ya kindu gigwitwa sukari ni DCI government chemist o andu aria methini wa rubonge rwake ngauga atiriri minister Matiang'i no nginya take responsibility onake gatiba kaugite atiriri article 75 na ni kwenda thio kathomera na umingire thini wa report yaku ati mundu ria abetu ira ni mu Kenya whether you are the president whether you are the minister whether you are member of parliament kana we sibu wina wigiriki wa kwira Kenyans the truth of the matter no ndugika ko scare thini wa bururi ugacoka kugatiriri ugakwa recklessly I was giving a cautionary measures a precautionary measures he needs to take responsibility na kwa ugatiriri article leadership and integrity act ira ugatiriri anybody urara thikwira Kenya something that is not truthful should take responsibility didi gacuri kiria ni ngienda na ndihoye muno especially tondu twikuria bunge ni report ino tutikame ogwe hana peke yake nitugerie kwenjera maundu maingi muno tondu undu tomwere yumiria hari kuma report ino ya sukari tuna kihonge gitagwo KEBS na kwina kihonge kiu kingi kia government chemist andu acio mararuta wira ohanaine andu acio marihagwo musara ni thirikari na ni njugite haha hau gatene o haha Kiririmbi ngauga ni ndarora bururi wa Kenya waringithania na mabururi maingi maria twiriragiria muno tariu ngithie bururi wa China riria wambagiririo ni Mao Zedong kindu kimwe atindaga agicokera hari atongoria makoragwo nao ni uhoro wako wa kuhuthira mbeca cia thirikari yoru na mikana yo uhoro wa kuiya wathi bururi ta Singapore likwa ni yu akiamba kiondo kia muthingi wa bururi ucio maundu macio no mwakoragwo namo na kaundu kamwe makoragwo makiuga
korwo na thirikari nini na mekaga ũguo na ciĩko. Mũndũ ta Prime Minister wa Singapore akiambia thirikari yake arĩ na minister 8. Ndirauga aitũ nĩ aingĩ, kĩrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, haha twagĩa thirikari ĩraria mwena ũyũ na ĩkaria mwena ũyũ ũngĩ ta ihonge ici cierĩ cia thirikari, nĩ kuonanio na wĩra ũrĩa irutaga no imanjwo na tukorwo twĩna kĩhonge kĩmwe nĩguo tũgakorwo na mũgambo ũmwe. Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, ũngĩrora kambuni ta Mumias, thirikari ĩrarĩ ho ina shareholding na nginya thaa ici ĩrĩ ho ina shareholding. Wathiĩ mwena wa banking sector, he mabengi itagũtinda ngĩgweta marĩtwa haha, thirikari ĩna shareholding nene mũno thĩinĩ wa mabengi macio. Wageria kũringithania mabengi maya ũrĩa mekaga na ũringithanie na maya mangĩ maunĩtwo nĩ andũ, maya ma bũrũri ma thirikari kana maya thirikari ĩigithĩtie mũno marathiĩ na mbere na gũthondeka hathara. Wathiĩ nĩ kambuni ta Mumias Sugar, na nĩ kambuni ĩna andũ mena shareholders tondũ no ũgũre ciayo NSC. Thirikari ĩteaga billions cia mbeca ĩkĩgeria kũrũgamia kambuni ĩno. Maũndũ macio mothe nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũrore nĩguo biacara iria ciothe thirikari ĩrutaga na nĩ biacara itarengerera kĩondo gĩa baida. Wa mbere mũno twambe tũcinine. Wa kerĩ tũthondeke thirikari nini ĩrĩa wĩra wayo nĩ gũchunguza kĩndũ gĩtagwo oversight, kũheana licenses cia maũndũ toguo Central Bank yĩkaga. No ti gũkorwo twĩna Central Bank na twĩna mabengi, ti gũkorwo nithuĩ tũraheana license ya cukari na twĩna kambuni cia cukari. Thirikari yatuĩka nini, tuohore mbeca ici nyingĩ cikoragwo ciohetwo gũkũ thirikari-inĩ nene, mbeca icio igathiĩ gwakĩra damu kwa kanini kega, igoka igaka thitima gwitũ, tondũ a lean government hingo ciothe thirikari nini ĩkoragwo ĩgĩciara andũ anene na bũrũri mũnene na bũrũri mũtonga. Atĩrĩrĩ, tutanaikĩria gũthiĩ breki mũndũ gwĩtwo Gĩtonga. Gũkũ Twitter-inĩ ndĩrona ta rĩu Monica Mamzwini na Joan Cikĩgwa na mũndũ gwĩtwo Ngĩcua Kabiũ maraiga andũ agatubia o matirĩ na mbara mũno tondũ nĩtamonetio ũhoro wa cukari ũyũ. Na wathikĩrĩria ndereti ĩno ĩrĩ haha rĩ, na ĩngĩ ĩrĩ kũrĩa nja rĩ, riboti ĩno yoka mũthenya wa Jumatano, nĩ ũkũ expect maũndũ marĩa magakorwo ku na gĩkorwo kũrĩ andũ merutĩire kũhakikisha atĩ riboti ĩno nĩ yeherio kũrĩa kũranyitithia andũ mwaki karĩa marĩa manyite mwaki nĩ marageria gũthaitĩrwo. Ndigũkĩona kanini kega kahe wĩra magũgĩkorwo makĩrutĩte tondũ riboti yao ya gũteanĩrio na andũ maikare ũrĩa marĩ, kazi iendelee. Mũndũ gũkorwo atĩ aranyua gatubia rĩ, tukuga nĩ safe tondũ kũrĩ products nyingĩ mũno mũndũ tũranyua ciĩna cukari. Ithondeketwo either cukari ũcio industrial sugar kana ona ũyũ ũngĩ wa kĩrĩa, ona ũngĩ wa white sugar. Koguo ithuothe rĩ, we are not safe. Koguo ndagakenerere mũno. Riboti ĩno ya kĩrĩa rĩ, ĩno ya kanini kega rĩ, it is a good beginning. Na nĩguo tauria Didi arauga rĩ, we need to go further. Tauria atĩrĩrĩ, ihonge icio cia thirikari ciagire kũruta wĩra rĩ, kuma nĩkĩ kĩagiririe gĩkorwo ikĩruta wĩra ũguo. Na angĩkorwo na twambĩrĩrio harĩa port-inĩ ya Mombasa ũrĩa gwekire atĩ ũrĩa gwatuĩkire atĩ nĩ maretĩkĩria nĩ kũretĩkĩrio cukari ũke atĩ ũiyũkio na kĩragita gĩa tĩri. It should not happen na kũndũ kwĩna na okora kũrĩ kũndũ gũkoragwo na regulations nĩ kari nĩ port-inĩ either airport kana seaport. Kĩndũ gĩothe kĩingĩra kũu na kĩroragwo mũno, it is verified, kĩmenyekaga nĩ kĩega kana nĩ bangi kana nĩ ndawa. Rĩu angĩkorwo cukari nĩ ũkũingĩra ũguo cararũkũ twĩroreirie ũguo rĩ, nĩ ũndũ wa kũmakania. Didi nĩ wanyita Gĩtonga ruga bangi ũgwetete bangi kana ici ciana nĩ mũgũtio ũhoro wa bangi, wewe nĩ ũgwetire bangi nĩguo ningĩ acokera bangi. Didi nĩ ndeto njega mũno hau mbere-inĩ, nĩ ndeto njega mũno. Unfortunately rĩ, arario haha Kiririmbi-inĩ na arĩ parliament, ndeto icio tũtirĩ twaigua akĩaria ũhoro wa parliament. Atĩrĩrĩ, tambo tige hanini tondũ ndiraikia maitho ngona Ken wa kũraya harĩa ũguo ndona areherwo gacai eka mũndũ ũkũrehete cai ũguo amwe arere tũmaĩ tũraru anga nĩ igue guoya nĩ ũndũ wa ndereti-inĩ ya cukari. Kĩambia tũtemere mohoro kidogo tũcoke tũcokererie.